Gakunyita ũgeni ũrĩ ingĩ mwĩrori wa Kameme TV na ngagucokeria ngatho nĩ gukorwo nyitanĩire na ithuĩ tabarĩra tingĩ nĩ Uraguri wa mwiri na muthenya wa ũmũthĩ turakorwo tũgĩkũngũĩra andũ arĩa manageria gũkorwo makĩruta muoyo tugakorwo tũkĩhoya atĩ ithuĩ tũraikarania nao nĩ atĩa tũngĩhota gũkorwo akũmũmĩri nĩ atĩa tũngĩhota gũkorwo akũmanyitĩrĩra na ririkana o ũrĩa ngwĩrire nĩ ikereka ritũ rĩa kerĩ harĩa ũngĩkorwo ũkĩhũrĩra thimũ ũrie ciũria ciaku na nĩ tũgũcicokia o ũrĩa ndakwĩra nĩ tũkorwo twĩna mũgeni ũngĩ na nĩ arĩkia gũkinya Miri. Yes. Uhoro garana. Ngakunyita ũgeni thĩinĩ wa mũciĩ wa Kameme TV. Garana Miri. Eni. Rĩu nĩ ngwenda ũrore kamera, ũgeithie mwĩrori ũrĩa ũtekuonete, harĩ namba 3, ũmwĩre rĩtwa rĩaku no kĩmwĩre kũrĩa wauma. Okay. Mwĩrori wa Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Miri. Ndetagwo Miri Karau, no nĩ ndakĩhikire, koguo njĩtagwo Miri Karau Ngethe. Na nĩngenete gũkorwo studio mũthenya wa ũmũthĩ, makĩria yothe mũthenya ũrĩa tũrakũngũĩra ndeto ĩno ĩragia andũ mĩciĩ-inĩ na ndĩraumĩra na njĩra ya hinya na ũmũthĩ nĩ tũkwenda gũtereta ndeto ĩyo. Ngacokia ngatho. Jane, tũtanathiĩ tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa mũndũ ũngĩona mũndũ mĩthiĩre ya mũndũ nĩ yacenjia. Rĩngĩ arĩa maikaranagia na niĩ ndĩtangĩna nĩ haha ngĩkinya ũrore mũndũ tangĩna uge we ũyũ mĩthiĩre ĩrĩa nayo rĩ mũndũ ndarorete hega. Ingĩmenya ngĩna kwa mbere ingĩkorwo nĩ njũĩ ngĩna tauga gĩkorwo ndakuona ũmũthĩ ngĩna rĩ ndona wĩ mũirĩtu mũthaka mũno ndona nĩ kwĩhaka lipstick wega nĩ ngũthiĩ kũmenyete ngamenya lipstick ĩyo nĩ ĩhakaga rĩngĩ ndwĩhakaga no nĩ hakinyaga ngona atĩrĩrĩ haiya ũrĩa nĩ ngĩna ũrĩa njũĩ rĩngĩ nĩ wĩrekereirie rĩngĩ nĩ wagire gũka wĩra rĩngĩ ona woka wĩra ũrĩa ũgeithagia andũ you look so ũroneka wĩ mũndũ mũirĩtu mũkenu ndũrĩ mũkenu rĩngĩ nĩ wanjia kwaga gũka wĩra nĩ ngwanjĩrĩria kwĩyũria nĩ kĩĩ kĩngĩkorwo gĩgĩthumbũra my sister ngĩna na rĩu hau nĩho njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩkinyũkia ikinya rĩa gũgũkora ka gwetha we njaranĩrie nawe nĩgetha menye atĩrĩrĩ ngĩna wĩ sawa na nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere mũtũrĩre-inĩ waku. Miri, Yes. tukĩaria na Jimmy atwĩra we kĩhumo kĩrĩa ateng'ereire kĩa mbere nĩ njohi tondũ nĩ aiguaga anyua njohi nĩ ariganĩrwo nĩ mathĩna make na nĩ akorwo sawa. Hihi rĩ itambaya ici tũhũthagĩra kwĩhumbĩra rĩ nĩ cigana no gweta itambaya iria mũndũ atũmagĩra kwĩhumbĩra hĩndĩ ĩrĩa ũramenya nĩ ũrathiĩ through kĩũndũ ũkehumbĩra gĩtambaya kĩu ũũ atĩ andũ arĩa me hakuhĩ nawe matingĩmenya maũndũ marĩa ũragerera. Kenyambe njuge Miri nĩ wauga wega mũno nĩ ũndũ wa ndeto ya kuga kwĩhumbĩra gwĩkĩra barrier ĩragiria akorwo nĩ ndagĩtarĩ ũyũ amenye Miri ena thĩna kana akorwo nĩ nyina wa mwana kana ithe wa mwana kana even andũ arĩa mũciaranĩirwo nao makũrora makonaga ta hatarĩ na ũndũ wa mbere James nĩ ndathikĩrĩria nauga nĩ kũnyua nĩ gacohi na ũndũ wa kerĩ no mũndũ no adecide gwĩkĩra gĩkeno gĩtarĩ kĩama na mũndũ kũĩ mũno no we ũngĩmenya ũyũ ona agĩkenaga hena ti gĩkeno kĩa kawaida kana no warie mũno kana ona no ũrĩe mũno kana ũrege kũrĩa mũheani wa mwerekera witũ nake aranjĩra kana no ũtuĩke wa mahoya mũno kana by the way Mary let me ngĩkwĩre kũhoya ti kũru nĩ kwega mũno no he ũndũ ũngĩrora mũndũ waku wone ũyũ anga rĩu rũngĩciragia no kũhoya okĩra no gũthoma Bible no gũthiĩ kanitha na kũina mũno na ti kũru no ũmũĩ wega nĩ ũkũmenya ũyũ nĩ acenjia mũikarĩre ũyũ rĩu mahoya maya ti kawaida koguo he maũndũ mũndũ wa thĩ angĩkorwo anyitwo nĩ thĩna ũcio wa meciiria angĩka nĩgetha agerie kuonia arĩa menao ta maũndũ marĩa na nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya arekĩra mbathi ĩyo nĩkĩ tondũ ũndũire witũ mũtũrĩre-inĩ witũ mũrimũ wa meciiria nĩ waregirwo gwĩtĩkana tarĩ mũrimũ na ingĩona nĩ twĩhithaga kwĩhitha mũno akorwo nĩ wagĩa na kaũndũ karagũthumbũra ona mamu wanyu ona babu wanyu ona mũkomete na your sister hau nĩ ũrenda kũhumbĩra nĩkĩ tondũ wauga nĩ ũkuoneka ta hena kaũndũ gatarĩ kega na rĩu ũngĩkorwo wĩna malaria
utahikaga ukauga ni ndirathiururuka na koguo andu no muhaka mekumenya wina malaria wina malaria no uyu ni kuhumbira muno ukahumbira tondu renda andu maguthekerere tondu uga ni uguthekererwo mwirori wa Kameme TV ririkana ukorwo gituhurira thimu na namba citu cia thimu ihau cicu-ini ciaku kiuria kiria giothe ungikorwo nakio kigie murimu wa meciiria ukorwo gituria na ndagitari a mehaha ni megukoma magigucokeria Jane ngioka kuri we muthenya wa umuthi turakorwo tugithomithia andu mundu wanageria kuyuraga ri tungimunyitirira atia no mbere no tambe unjokeirie ketambe tunyite thimu hello Kameme Inagwikara atia ugutire na uru itheria re mitu atera twageithika cia ni ngura wa thika ngura thika uhoro ni mwega biu thika kuhana atia thika gwi thayo aha kirorera muthingi wa ruriri Kameme TV na ngacokia ngatho muno kipindi giki giaku ni giteithagia andu muno ni ngatho muno ni rumu tukiarĩria ũhoro wa mũrimũ wa meciiria rĩrĩa rĩngĩ mũndũ areciria he makinya oyaga taitha ma kũnyua njohi njũria atĩ kĩu nĩkĩo gĩkoragwo gĩ kĩhonia kana mũndũ arĩrwo nĩ gwĩka atĩ tondũ rĩu mũndũ ndanyua njohi nĩ gũtiga gwĩciria matũtarĩrie nĩ megũgũtarĩria okay thank you hello Kameme hello ũhoro waku nĩ kwega ngina njĩtagwo Martha Martha na ndĩna kairĩtu karwaru kairĩtu gaka karwarire year 2006 year 2004 kambĩrĩirie ũhoro wa kuga nĩ karaigua gakĩenda kwĩyũraga kakarerwo karaigua mĩario ĩrakera keyũrage atĩ gathiĩ ka have sex gacoke keyũrage nigekire kigeranio kario form 4 year 2004 kari Alliance High School ona mathina macio na gakitukanaga hivi Nairobi University mwaka wa gatatu ni aremereirwo na andwarie gikineneha muno nginya umuthi uyu riu ta hwaini ararutanirie thitima ukona ario wiki na ni arathi socket-ini ya thitima akamidisconnect yothe akamirutania na magego na akamirutania na akamirutania akinyirite mwaki ucio nigetha umurage ndi mutwarite Mathare Hospital na ngamu na ndirakimuruta kuto ndironire na ndagithie kuri andu akuhoya uyu ti thina wa meciiria ti thina wa ndawa ndarahonio ni ndawa ndakirirwo njere maundu make muciini kikiuru na hihi hindi iria eno ni akoragwo akihota kwaraniria na andu Asha atire ihinda aikaraga akahota kwaraniria na andu hindi o akirwara mwaka ucio wa 2004 ni aragia na akanjira andoraga akanyona ni nyina akanjira arona ta jini arona ni ndakimutwarire thibitari nyingi muno ndiari no menyo hindi iyo agithondekwo ni athondeketwo ni psychiatrist ciothe nginya professor Owiti othe no ndari guko kagaraini last year Mathare yothe mwaka mugima ndari okaraini riu ndirakimuoya Mathare ndirakiona ngikare na mwana wakwa tondu gutikiri ndawa iramuhonia riu ndari ndawa hello Kameme uhoro waku mwega muno wetagwo atĩa na ũratuhũrĩra thimũ kuma kũ na nguga tabarĩra nĩ ĩratheka mũno na nĩ ĩngenagia mũno ndĩrenda igua ndauga nenge thimũ tondũ no gũcangĩra ngũcangagĩra nĩ thengiũ mũno thengiũ okay ngai akũrathime hello Kameme hello ũhoro waku nĩ mwega biũ wetagwo atĩa na ũratuhũrĩra thimũ kuma kũ ũrathima kuma Kiambu kĩũria gĩaku nĩ kĩrĩkũ kĩũria kĩrĩa ngwendaga kũũria rĩ mũrimũ ũyũ nĩ ũgwatanagio ndagĩtarĩ nĩ ũkorwo agĩtũcokeria hau okay nĩ ngatho ndagĩtarĩ nĩ mwakĩigua ĩyo nĩ ndeto ya kĩeha mũno mũtumia ũcio arauga athĩnĩkĩte na mwana ũcio kuma 2004 nginya rĩu ũngĩhũra ithabu nĩ mĩaka mĩingĩ na nĩ ũhoro mũritũ hihi ona mbere ya twambe tũrũgamie ndereti itũ rĩ mwana ũcio hihi thĩna wake ũngĩkorwo nĩkĩ mwana ũcio ũguo nyina aroiga no kũrwara arwarĩte meciiria na kũrwara meciiria rĩ nĩ gũkanaga na maũndũ maingĩ gĩtũmi gĩa kũrwara meciiria nĩ maũndũ maingĩ na tũroraga tugaga mental health twambagĩrĩria mwanenda
from the womb to the time mundu akua, mental health cards are closed. Ikoragwo yanjitio haria mbere ya guciarwo nginya haria ugakihurukira. Na tukauga atiriri mwana uyu ri meciiria aikorwo ni arwarite meciiria ri na ni araheo dawa ri, dawa ciheagwo nigetha meciiria macio mambe macoke kawaida. No ni twendaga tugathie na mbere tugeka kindu gitagwo psychotherapy kana counseling. Tukoya mwana ucio tukamutwara kwi mutarani, tukenjera gitumi tumenye mwana uyu aciarirwo atia, mwana uyu arerirwo atia, mwana uyu akurite atia, ni mariku agereire muturire-ini wake. Tondu tutarore macio no anywe dawa na anywe dawa na iwe na iwe uhoro uri ungi nyina rauga mutwarite kwi ndagitari nyingi nginya mathare ni athiete nginya mathare ni ukite uhoro wa kuigua uguo nyina arauga nyina arauga mwana eiguaga na akona tatari we nyina icio no tutire hallucinations maundu araigua kana akona matari ma kawaida ucio ni murimu. Na undu ria ngwenda kuga ni ati uhoro wa meciiria, murimu wa meciiria ni long ni luko wa ihinda inene tutingiuga atiriri akunywa dawa mieri 3 ahone. Koguo ni agirwo nyina ni agirwo ni kumenya mwana uyu ni agirwo ni kunywa dawa na anywe dawa na anywe dawa. Na toguo wamuria kana he handu hakinyaga makaraniria ri, akinya handu angihota kwaraniria na mundu ri ka mutarani ri ni aheagwo counseling kana psychotherapy nigetha riri twenjere mwana uyu haraumite na niki kingikorwo gikimuthumbura. Na ona tukiri na Miri the other day ni uranjirire ungithie gwi psychologist kana counselor ti uthie uge hoya ndirokirire ndiraigua ndirenda guthi wira ni ukamuhe uhoro wa kurugano rwaku wanjiriirie ha waciarirwo ku hihi mundu uyu ri mwana ri hari undu gwathire na mbere ugituika hihi undu niguo uka ku affect hihi njuri angiko mundu he undu mu wahitanire mwana undu uyu gwikara ihinda rigana atia ugoka kwiyumiria. Kenjuge nyambe itanauga comment uroworia nyambe njuge pole sana kwa mutumia ucio tondu rarora ukona aciari aingi ni marenda ciana ciao ithome wega no yu angikorwo neoneire chance ya gukinya alliance mwana mugi na gathi nginya Nairobi University na gathi first year na second year ni mwana mugi nyina niendete nionaga rucio rwake he mwana ucio koguo no tuigue tukienda kumunyita muno. Na nyambe njuge ucio ni umwe wa haria aingi muno mangienda kuga maundu ta macio marathi na mbere no ucio ni ayumiria koguo turaria uhoro wa undu ta ucio ra happen muno thiini wa society itu. Na njoke njuge riu guthie rugano-ini ru otoguo Dr. Jane oiga ndeto ici iroka ringi wi secondary ri no kona ticio irathumbura mwana Jane akoni ugwitikania nani kuri undu ungikorwo wahanikire mwana ucio ari ona miaka ona iri kana ona ti iri enda na tutiwe mutumia tocio no we ungiuga enda koguo ri mwana ucio no akorwo affectirwo undu nyina ona ndoi rete ni athie na hau uguo ni agia na kaundu gatari kega we ni ukiwe ndeto cia uturo thiko ici na rituge ni ahingiririo horo ucio na athi kwa madagitari ri uhoro ucio kageria kwenjerwo toguo ndagitari arauga kwenjerwo ta gatutu no ndurenjerekeka tondu mwana ucio ni ta blockire koguo nyambe njuge uguo hihi na ndioi ndirenda kumu blame no uguo araigweka tathiaga haha na haha ndagitari ri ingihoya korwo ni oem ndagitari umwe ndagitari ucio tondu kaundu kau gakikenjerwo gathire nige guikara koguo ti ugathie haha ukona udana ndeithia ugathie haha hangi na ndirauga ni ahititie no ni ndirauga ati mwana ucio na hari undu ukiri wama he undu uramugia kana ni biology kaundu gagithiete gatari kega thiini wake ona hihi Jane ni uhoro wa tukiuge hihi unduire uko kwi undu wanyu wagikikire kuria mucii wagirwo ni gugithie ugitwirio tondu mundu mangi ni marigithagia mundu uguthie nje kuria soketi arutani soketi ri mundu kiuga ngai ni ari hinya kuno kurwara no uri hakiri ciake iramwira no andu no moigaga atiriri kuri andu moigaga atiriri kurwara hakiri ni kurogwo no tukaga uguo ona ithu ni tumite micina tuigua andu makiuga na kuu ni arogirwo no ithu turenda andu maugia mamenye atiriri kurwara hakiri guti mundu tangirwara
na nginya guthio gwika uguo no uria hakiri ramuonia ngenda kuongerera uria Miri yo namesake yoiga ati mwana akwenda arumiririo ndagitari umwe kono kuhoteke no ndireikira iratu-ini cia nyina wa mwana uyu ngauga atiriri ona ningi korwo handu ta hau ri ingienda guthi handu njigue ni nguteithika na rimwe ona ni twiragwo ni andu thie wone ndagitari muna ndirariho arandeithia no ungituika wa kurumirira mwana umwe ndagitari umwe ni akumenya atiriri mwana uyu ri ira ndiramuheire ndawa na nyina ni ara report improvement kana ni arauga niguo ahanite kana ni arauga ndawa itiramuteithia kana ni aramuteithia agie na ukiririria na ethe ndagitari umwe wa kudeal nake wa meciiria matwarane ndagitari ri ona ndawa ni icenjagio ukerwa atiriri turakuheaga ici na nditurona uri urathie iragutwara wega kana iragutwara wega ni tukuongerera kana ni tukunyihanyihia kana ni tugwika ona nona kana ndagitari ucio tiga ringi angiremwo oige nie ni ndawa ya moko na iguru na ni ngumuhe rutha muthii muone ndagitari ungi na ndigwiciria psychiatrist ni makinyaga hau psychiatrist ni andu aria makoragwo maria makohetwo ngoro imwe njega muno ina wendo nene ati no ikena mundu mathaa meri ukimuthikiria to guti undu mwega ngina ta guthikiririo koguo ri nyina ngumumiriria na ndimwire atiriri murimu ni murimu na no uhonwo na no turie njira ona ndagitari ucio no ari ni marutanagira wira na psychologist akamwira njoera mwana uyu tathie nake counseling ona mieri 6 koguo etikire ukiririria etikire kurumirira ndagitari umwe a support mwana uyu tona ona riri ngina no korwo ni aheagwo ndawa no athie muciiri ndaramenya ka mwana ni anyuire ni anyuire ndawa ici na riu ona tariu ngukwira ndiguka gukutonyuma na kihoma tuheagwo ndawa wiki imwe no kona tari murigo no imagine murimu wa meciiria uheagwo ndawa mieri 6 and above at times koguo ni tumitaga ni burden ya ndawa koguo ni turanidi mundu gukuririkania na mundu gugusapo ugukunyitirira muturire-ini ucio wa kunyua ndawa na he mundu na gituria atiriri hihi murimu no korwo umite no korwo we inherited turauga atiriri mental illness ri ni koragwo family-ini koguo ri kuikorwo kwanyu kwina mundu wanarwara meciiria ri uri na kina kinene harigana maybe tuge no ugie na murimu ucio kuri mundu uria kwa gutari okay Miri ngiuka hari we ri kaingi mundu ona andu agima makiria aya marathie through depression ni ukoraga hindi ya wanje ukorwo na tumitugo tutaraeleweka ni twa muthemba uriku andu aria makurigiciirie magirwo ni gukunyitirira atia aria akohihi ni andu anyu ni arata kumagirwo ni gukunyitirira atia tondu hari angi uthia ugakora ndoko muthimenye Jane ena murimu wa meciiria niguo tukana ngamwira he aria makenda guthaithwo he aria marenda ukire uthikiririe ngwira uria ndirenda na he aria ungiuka ukore ona ni muciari ukumwira ni ndiraigwa kuhana no akwire hicio ni ndaimono wina cio mbere utiritireke tabe tumite thimu hello kameme uhoro waku ni kwera muno kwerwa atia ugotire na uru ni uhoro wa uyu nake ndagitagwo kia ikuma ogukuma na ana ibasa uhoro waku na ana ibasa ni kwega fiu na tugacokia ngatho nginya ni undu wa show yanyu na nderetia muthenya wa muthenya ni ndathikiriria wega fiu ndagitari hau ni ngatho na ni ona kiuria kiria ngwenda kuria ri ni ukoraga mwana ni aciarwo ringi ena thina ucio wa meciiria no uhoro wa mani atiriri ugacoka ukaigua ati muciĩ ucio ni wahanaga ũguo kana guka wao ri ari uguo andu acio mari uguo nginya tene hihi mwana ũyũ ni athondekagwo na agacoka akagĩra njoke njuge atiriri angĩthondekwo na agĩre ri kuri undu ngioka thina uyu gucoke ringi kana hihi eguthondekwo agire na gutuike uguo thengi muno mikiai wa Naivasha njoke ni kiuria kiu hau thĩinĩ ni ngatho okay hello kameme Hello. Uhoro waku hello Wenda kuigua betagwo atĩa na tuhurira thimu kuma ku Murang'a kaunti Murang'a kuhana atia kira uru Murang'a no wira tu no wira tu kiuria giaku ni kiriku kiuria giria kwenda kuria ri ni kio uhoro wa murimu wa meciiria ri ni kuragia atiriri stress ni kitu kama mundu stress kana ni depression
tuma mũrimũ ũcio wa mũkingo ũkinyĩte mũndũ. Ndagĩtarĩ nĩ ũkwaga gũtũcokeria. Hello Kameme. Hello. Ũhoro waku? Tena. Wĩtagwo atĩa na watũhũrĩra kuma kũ? Wĩtagwo Wanjikũ kuma Kĩnango. Wanjikũ, kĩũria gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Kĩũria gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Ngũcio tũkorwo tũkĩmũte. Na ngũcio nĩ maandũ mena thĩna mũingĩ. No tambĩte kũworia stress nĩ leading to depression. Tugaga atĩrĩrĩ, stress rĩ nĩ maũndũ ma kawaida mũtũrĩre-inĩ. Nĩ ũkorwo na stress wĩ jamu-inĩ nĩ ũrenda gũkinya taũni tene ũkinye wĩra, ĩyo nĩ stress. Wĩna stress ndũrĩ na mbeca cia gwĩka ũndũ na nĩ stress. No tukauga atĩrĩrĩ, stress ĩrĩa mũndũ atarahota kũmĩkua rĩ nĩyo ĩthiaga ĩgatuĩka depression, na nĩ yũkaga ihinda inene. Ũkaremwo nĩ kũbea, ũkaremwo nĩ gũkua mũrigo ũcio wa stress yaku. No stress mũtũrĩre-inĩ nĩ kĩndũ gĩa kawaida. Ĩngĩkĩingĩha rĩu niho andũ mathiaga magagĩtuĩka depressed, kana makagĩa na meciiria makahinyĩrĩrĩka. Na tondũ ũkũhinyĩrĩrĩka nĩ ũndũ wa rĩrĩ, wĩna maũndũ macio ũreta stress na ndũrĩ na mũndũ wa gũcare nake, kana ndũramaria. O ta ũguo akugĩte atĩ mwana no akorwo na thĩna no nderaga ndarĩ na mũndũ wa kwĩra. Koguo rĩ, ũngĩhota, mũthũngũ augire a problem shared is a problem half solved. Koguo ũngĩhota kwaranĩria, na tondũ ngina tũmbĩtwo twĩ social beings rĩ, korwo no tũhote kwaranĩria harĩa tũrarutĩra wĩra, harĩa tũraikarania mĩciĩ, twarũa tũtikarũe tũragane, ona Bibilia nĩ yugĩte ũguo, rũai no mũtikoragane. Maũndũ maya no stress ici nĩ cia kawaida. No tũkorwo tũgĩcinina. No tũkorwo tũgĩcinina. Nĩ tũng'eretie rĩ, kĩũria gĩakwa no ngũcokereria. Andũ aya rĩ, twagĩrĩirwo nĩ kũmanyitĩrĩra atĩa? Wa mbere Mary, andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ kũnyitĩrĩra andũ aya nĩ arĩa me next, arĩa me hakuhĩ mũno nao. Akorwo nĩ mwana mũciari kana arĩa maciaranĩirwo nao. Akorwo nĩ mũndũ mũgima, spouse, mũthuri kana mũtumia, tondũ mũndũ ekũgĩa na mũrimũ ũyũ wa hakiri no nginya anyitĩrĩrwo. Hau hatirĩ nganja, no nginya ona atanathi kwĩ ndagĩtarĩ. Kaingĩ ona mũndũ ũrwarĩte mũrimũ wa hakiri ndetwaraga ndagĩtarĩ, kwĩ ndagĩtarĩ, ti ta malaria. Koguo no nginya arĩa menao mamũnyitĩrĩre na kuona mũndũ ũyũ angĩena kaũndũ gataroka wega, mamwarĩrie mone ona twamwarĩria gũtirĩ ũndũ ũrahana, nĩgetha mamenye ũrĩa mekũmũtwara kwĩ ndagĩtarĩ. Na stress hakuga na ndagĩtarĩ nĩ akũ agree with me, andũ arĩa mandiraga na mĩrimũ ya hakiri again nĩ different, nĩ categories different. Kũrĩ arĩa mathiĩte ta ni ndĩ mwarimũ ngathiĩ KU ngathoma, ngacoka ngathiĩ ngeka counseling. Niĩ ndĩ na ũtiganu mũno wa mũndũ ũthiĩte agatuĩka ndagĩtarĩ, medical doctor, agacoka agathiĩ agathomera psychiatry. Koguo no nginya o mũrimũ wothe ũkamenyeka level ĩno rĩ nĩ yaũ. Kana ona wanjĩrĩria kwĩ counselor ũkona anga tũtirateithĩka mũgathiĩ the next level. Koguo niĩ no njuge andũ arĩa nĩ very rare mũndũ akoragwo atarĩ na andũ ake, andũ arĩa makonainie nao, kana nĩ kanitha, kana mũrathomithia thukuru ĩmwe, koguo mwĩ staff room, kana ona nĩ wabicita gũkũ Kameme, mũndũ akonaga na ngina tũthikũ tũtũ thiĩ oya ikinya anjĩrĩria kwarĩria ngina ũcoke ũmenye ngina ona ndamwarĩria wiki igĩrĩ gũtiroka ũndũ, thiĩ ikinya rĩu ndagĩtarĩ Jane, mahinda nĩ mateng'eretie. Na ngwenda ũrore kamera ĩno wĩre mwĩroreri kiugo gĩaku kĩa mũico, na hihi nĩ ũndũ wa mũtumia ũcio nyambe ndĩhoe, mũtumia ũcio twakorwo tũkĩmenya na thĩna, hihi ũtwĩre nĩ atĩa mũngĩhota kũmũteithĩrĩria na angĩ aingĩ mena mathĩna matanahota kũhũra thimũ. Mwĩroreri wa Kameme TV, ngwenda kũmĩrĩria na ngwĩre ũhoro wa mũrimũ wa meciiria nĩ ũnyitaga andũ aingĩ na nĩ wa mĩthemba mĩingĩ, na tũkwenda tũnyitanĩrĩre nĩgetha tũtige kũhinyĩrĩrĩka meciiria na ngoro. Mũtumia ũcio wĩna mwana ũcio rĩ, ngũmũhoya acokio kwĩ ndagĩtarĩ ũrĩa onire nĩ mwega kana ũrĩa anjĩtie nake na neyarie na netĩkĩre mwana arorwo nĩ ndagĩtarĩ ũmwe. Netĩkĩra kũrorwo nĩ ndagĩtarĩ ũmwe rĩ, mwana ũcio nĩ agũkinya handũ na nĩ tũĩ nĩma no arĩgio no ũteithio. No nguga atĩrĩrĩ ngina mũrimũ wa meciiria rĩ, ũguo Miriam aroiga rĩ, tũkwenda tũnyitanĩrĩre, koguo
nä tå kä hamwe toguo thimu ya må thä yuma tå teithanie twä mawä-ra-inä twä mä-ciä-inä kå rä a guothe tå rä nä getha tå rigä rä rie maå ndå maya ma meciria nä ngatho å nyihia wa meciria Mwireri wa Kameme TV ngero ingä kä ria hau ndagå hatwo thä inä wa studio no kiugo gä akwa kä a må ico kä rä a ngå gå tigana kä o nä ngwä re atä we wä ta må ciari kana we wä ta må rata wa må ndå wä na må rimå wa meciria nä wega kå må nyitä rä ra reke ndå gakoragwo atä we nä we wa kå må ikia hä ndä ä rä a må ndå å cio okakwä ra niä ndä raigua å å kamwä ra icio nä ndaimono ciaku wä nacio tafadhali tå korwo kå nyitanä ra nginya kiumia kä u kä ngä ngai wa mwero kå iga tana thayå